kaundu kanini ingenda kugweta Ngai ni kuri uria maundu aigite nigetha tumekage na mwikire uria ungituma ritwa riake rigoco na kuri kundu ngoro citu ihiahiaga ni guthie na kuri maundu tunyotagira na tukageterwo hinya nimo ni njui karaini kara gakuhe muno andu moe thiini wa kirikaniro gako thiini wa Bible ya githungu John chapter 11 and verse 35 kaugaga and Jesus wept kacigo igiri no thiini wa Bible ya Gikuyu thiini ria guhe muno ni ndirenda tuthome muthenya umuthi na ni thiini wa Thessalonica wa mbere 5 muhari wa 17 na irauga atiriri hoyagai mutegũtigithĩria Ngai ri ni endaga muno tuhoe na tutegũtigithĩria na Kristiano ingi ni moyo uguo muno ati Ngai ni endaga tuhoe na tuhoe no ni tuhoyage tutegũtigithĩria murata wakwa no ni atiriri ni kuri maundu magiaga andu na ni njui mwana kinya na gutire mundu utakinyagwo ni hinda riu akienda kuhoya ageria guthii mbere-ini ya Ngai akarigwe kuga atia akaigwa kumite akaigwa kungarite akarigwe kwambiriria ugakora aramanga kuu nyumba agithianga gota ngukwirenda kurekia ni arigirwe kwambiriria atia ni arigirwe kumwira atia akaigwa ni agire ciugo ni arigwa ndarahota kuhoya no ni arenda kuhoya tondu kuhoya ri kuhinga maitho na kwaria ciugo he murata wamwe wakwa ndathomaga mbuku yake auga ora mutumia yake arwarite no re hinda riu akwa tore hinda iritu akauga kuhoya gwake augaga oh God ihoya rigakinywo hau ageria kuhoya akauga oh God rigakinywo hau no ni atiriri he kindu hena thiri ndenda kuira ya nginya hindi uraremwo ni kuhoya no urarigo ukuhoya uhoya atia nigetha uhote gukorwo ni ukuhoya tondu kuhoya no nginya Mwathani Jesu Kristo akiaria thiini wa Injili ya Mathayo arauga na hindi iria mukuhoya and when you pray underline that ni kuga atia and when you pray means I expect mukorwo ni mugutura muhoyaga kuko kuhoya ti optional tikwecireria na tikwarireria ni akowe mu Kristiano kuhoya ni obvious and automatic na ni ara expect ukorwo ni uhoyaga riu arakiruta na andu acio mahoyaga aria hoi kuna na ni mwarera hindi iria mukuhoya tondu ni muhoyaga hoyagai akimaruta kuhoya ndenda kwari ura hindi uthinikite ugathinika ni kuhoya ukirigo kurutia ha ukwambiriria ha ukwira Ngai atia ni atia wega ndenda kuheaja aja thiini wa verse 18 tuguthomete verse 17 verse 18 irauga atiriri maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ona ndukongerere ni atiriri hindi ria wakinya kuhoya ukikaigua kurituhite ni urageria kugea na breakthrough ni kwagire ni urageria kwaria na Ngai ni urigirwo kumwira atia ni kurituhire ni urigirwo kwambiriria atia ni urigirwo kuga atia ni urigirwo ni atia wega hindi urigitwo ri hinga maitho cokeria Ngai ngatho na ciugo iria ciothe ugatamuka o iria ciothe ukuhota ona inini kana inyingi ikinyaniirie ikiro kana itakinyaniirie ikiro ndungiaga undu wa kumwira iguru ya gucokia ngatho uga Mwathani ni wega ni undu ni unyumbite ni wega Ngai tondu ndi muoyo ni wega Ngai tondu njukirire ni wega Ngai ni undu uria unduikiire muturire-ini wakwa ugatikira tumenyane nayo bra tuthiite ni ugwikora uthiite ona ugethira kuu kungi wiriragiria guthie ri ndumenya no ni atiriri kirutiririo giki kiambaga gukugia ri reke gitikana kugia ringi riria othe weciria guthie mbere-ini ya Ngai na ni uragwo kwambiriria atia ukurutia ha ukugera ha ukuga atia ukumwira atia wina mabata no ndigwo gutire nondu hindi gutari nondu ona gutari ta gutari undu gutari haleluya ona hindi gutari ta gutari undu gutari no ni urenda kuhoya ri iraga Ngai ni wega ugacokia ngatho na ciugo iria ciothe ukuhota injega itari njega ihuthu ina kiro itari kiro ona gikorwo Ngai ucio ugite acokerio Ngai ngatho hingo ciothe ona ngigwa turacokia ngatho na mwiri no ni Ngai uracokeria ngatho ri haleluya cokia na mwiri ona utari thiini wa roho uhoro ucio ngwa roho kwarera nigetha urikora thiini wa roho tondu njirigwo urerireria ri reke ogagukorereria ugicokia ngatho na mwiri na nyama na thakame ona utarikiire cokagiria Ngai ngatho nigetha hindi o wi mbere-ini yake ukimuhoya ukimucokagiria ngatho
o twarithetie kuu kungi ni ariuka na ni arioerera no ni atiriri hindi yo rigeto pio ni ciugo irio kumwira ni uri okuga nigetha ukorwo kweri ni urahoya ri cokagiria Ngai ngatho na hindi yo urambirie kumucokeria ngatho ugacokia ngatho ugwikora ni uthire mandiko marauga wega ni urora tutakorwo tuyura twari kuhoya haleluya thini wa Romans tondu ora tutakoragwo tuyura twari kuhoya roho ni yokaga agatwigwatirira niguo mandiko maugaga agatwigwatirira agatuthaithanirira na mucayo utangigwetekire amen na niguo twiriragĩria na niguo twendaga no wĩra wa roho gũka gũ take over agũthaithanĩrĩra na mucayo utangigwetekire ri it is something beyond your means niwe ũkaga he can fail no way you have your duty ucokie ngatho ona ũngĩkorwo ũgũcokia ngatho ũkĩigua gatotarikĩire thĩinĩ wa roho ona ũngĩkorwo ũgũcokia ngatho ũkĩigua atakũmĩte cokia ngatho na ciugo nyingĩ ũrĩa kwahotekeka wethi na mbere gucokeria Ngai ngatho ugikimukumagia ukimutugagĩria ukimwambararagia na njĩra ciothe na ndũngĩaga ũndũ wa kũmwĩra mwega gwĩkĩte mũthenya ũcio mwega agũcamanĩte wega wake ndũngĩaga kaũndũ ũngiuga kega nĩ ũndũ nĩ Ngai gakũwĩra Ngai nĩ wega Ngai ona ũngĩkĩaga ũndũ ũngĩ ndũkĩmwĩre nĩ wega Ngai ithaka gũtĩrĩ rwĩmbo tũinaga na tũgakinya handũ tũkarikĩra ugaga nĩ wega Ngai ni wega wĩ mwega Jesu wĩ mwega wĩ mwega Jesu wĩ mwega Jesu hallelujah wĩ mwega Jesu urakumio wĩ mwega Jesu kaino ni turogire ni twambarire ni tuthire ni gutungu turoga tugo ni wega je ndukiugia no kwaga undu ungi ria kwa hiyo muno na kwarituha muno ethaga ciugo cia kwira Ngai ni wega na maundu-ini mothe ni urikoraga wi mutoria. God bless you.